Thengiũ mũno na ũranyamũkĩra wega kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mũrutĩre wĩra wa thirikari ya President William Ruto nĩ mĩaka 3 ĩgĩthirĩte, tũkĩrora maũndũ marĩa akĩranĩire mbere atanathurwo na agĩthurwo hihi nĩ mahingĩte, na makĩria megiĩ biacara nini, kana nĩ akoretwo akĩhingĩria ahũri biacara maũndũ marĩa akĩmerire nĩ egũkorwo akĩmahingĩria. Na tondũ ndĩna wa ũguo, nĩ ngwenda ũkĩambia na rĩtwa rĩaku, hihi maũndũ marĩa merĩirwo nĩ President William Ruto megiĩ gũkorwo akĩgacĩrithia mũrutĩre wĩra wa biacara, nĩ maũndũ macio nĩ mahingĩte? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo 150, ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA wa Rware Ward. Na niĩ maũndũ marĩa ingĩenda kuga, president nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ biũ, no maingĩ mao matirĩ mahinga. Rĩu ta ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara, tũgĩra indo ng'ambo, indo twarehe Mombasa cikahingĩrĩrio kuo. Okorwo ũrarĩha igoti rĩnini, ũgĩũka ũrakora Mombasa igoti rĩa kũruta indo port nĩ double. Kwanja mũndũ wothe ũraria ruga rũrũ tũraria, mũndũ wĩna indo port kana mũndũ ũraruta indo outside countries, nĩ tũrĩ na thĩna mũno kwanja thirikari ĩno ya Ruto, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrahota kwendia, kĩndũ gĩothe imported tũtirahota kwendia. Maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩu, okorwo nĩ manyũmba macia, aratinia andũ mbeca, araka manyũmba na noyo ũraheana kuo nĩ nyũmba ciake. Kĩrĩa rĩu tũraturwo nĩkĩo mũno mũno andũ a Nyĩrĩ, nĩ twerĩirwo maũndũ maingĩ mũno, tũkĩrĩrwo barabara, na rĩu nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, no gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩrĩa yarĩka thĩinĩ wa taũni ĩno. Ũngĩthiĩ na gũkũ chochoro-inĩ, twĩragwo tume taũni, no kũrĩa tũratwarwo tũtiũĩ nĩ nakũ. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra mĩaka ĩno 2 mĩtigaru rĩ, onanie gĩkũyũ gitũ ũrĩa gũtwĩkĩra thĩinĩ wa Mount Kenya na Nyĩrĩ yothe kana bũrũri wothe mũgima. Mũndũ wothe ũraria rũthiomi rũrũ tũraria, nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno. Thengiũ mũno. Na ngongera na mũri biacara ũngĩ, kũrĩ maũndũ mwerirwo nĩ president na makĩria megiĩ gũkĩria biacara, kwarĩ na kĩgĩna kĩa Hustler Fund na igĩna ingĩ, hihi maũndũ macio nĩ makoretwo mahingĩte? Thengiũ. Hamwe rĩtwa njĩtagwo John Mwangi, ngorwo ndĩ chairman thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, na mũno makĩria tondũ wa andũ a mĩarĩro na thoko nene ya Asian Quarter. Njuge kuma hĩndĩ ĩrĩa president witũ William Samoei Ruto aingĩrire thĩinĩ wa gĩtĩ, thaa ici nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, na no njuge atĩ nĩ eranĩire maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere warĩ gũka kũ empower the youth na mũno makĩria economy, na njuge gũkinyagĩria thaa ici ũmũthĩ ũyũ atĩ andũ nĩ magĩte matirĩ mahota kũ feel wega changes kana mũtaratara ũrĩa augaga ũhoro wĩgiĩ Hustler Funds, tondũ mbeca iria ciambanĩirie kũneo ciarĩ mbeca nini mũno. No nĩ tũrakĩhoya atĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte, mĩaka 2, nĩ ekũhota kũgĩa na ũndũ wa gũkorwo agĩcoka mbara nginya ona kũmenya maũndũ marĩa mothe eranĩire ũrĩa angĩhota kũmahingia. Wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ, President William Samoei Ruto nĩ akoretwo mũno rĩngĩ na wendi mũnene mũno wa gũteithia bũrũri, no andũ ake arĩa mũno amahete wĩra nĩo maramũcabaranjĩra maũndũ maingĩ, tondũ mũthĩ ũngĩrora tuge rĩngĩ maũndũ megiĩ gĩthomo, mũndũ ũgwĩtwo waziri wa gĩthomo, ũngĩrora hakorwo nĩ funding model, nĩ ũkuona atĩ nginya thaa ici ũmũthĩ ũyũ ndĩrambia kũruta wĩra na njĩra njega. Koguo tũkenda kuga atĩ president na goodwill mũno ya gũcenjia bũrũri, no andũ arĩa akĩhete wĩra aingĩ ao nĩo mũno marakorwo magĩtũma bũrũri wage kwagĩra. Thengiũ mũno. Ngongeri na mũhũri biacara ũngĩ na njĩra nguhĩ biũ, wambie na marĩtwa maku. Maũndũ marĩa mwerirwo nĩ president na makĩria ũhoro wĩgiĩ igoti, kũrĩ magoti magathĩkĩtwo megiĩ biacara maramũhinyĩrĩria? Njĩtagwo Patrick Mwangi. Niĩ maũndũ marĩa twerirwo nĩ president, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkinyanĩire. Twerirwo nĩ bottom up, nĩ gũkĩrio tũgũkĩrio tumanĩte na thĩ tũkunũke ta ikuno, no ihinda rĩrĩ, kwaria ũhoro wa ma, twanyitirwo igũrũ mĩbuto magũrũ makĩrũrio na igũrũ, tũkĩinamio na igũrũ, tũkĩhororerwo hurumbarũ kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo. Rĩu tũikarĩte ũguo na biacara nĩ kũhinga tũrahinga. Tũngĩthaitha president atũhingĩrie maũndũ marĩa mothe twarĩkanĩire, nĩgetha tũhote gwĩciria kana tũkamũhe wĩra rĩta rĩngĩ. Wakorwo ti ũguo, amenye nĩ gũthonga gũthonga. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyeri na makĩria ahũri biacara, makiuga maũndũ maingĩ marĩa makorirwo makĩrĩrwo nĩ President William Ruto, makĩria megiĩ gũkorwo makĩgacĩrithia biacara ciao, maingĩ mao mamo matikoretwo mahingĩte. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Thuru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina.